tucioe nigetha tuke guku. Susan Njeri nĩ gatagatĩ ka atumia arĩa maugĩte mahinda ma gũikara riko-inĩ nĩ mahĩtũke nĩ ihinda na gũtua itua kumagara gũthiĩ kũmatha. Ethaĩte matonyo make ma wĩra no hinya kũmũkũrana ĩndĩ nakĩo kĩo gĩake no ta gĩa gaturu hĩndĩ ya mahanda. Ndutaga wĩra na Mixon Borehole Service na tuthiaga gũ-service mbombo na gũciruta tũgaciĩka service. Njeri nĩ aratũtarĩria ũrĩa aingĩrire wĩra-inĩ ũyũ. Ndakoragwo ndĩ cleaner hau ũguo ofici-inĩ ĩyo ya Mixon. Ngĩanjia kũruta tũmĩberethi ũguo, marehe mĩberethi nganjia kũruta ũguo. Ngĩona nĩ wĩra mwega, nĩ wĩra ingĩhota kũruta. No ona mbere ĩyo aratwĩra mami wao arĩ na kĩoneki gĩkĩ kuma o tene. No rĩngĩ ngĩruta wĩra ũguo mamu nĩ anjĩraga wĩna magĩrĩra atĩa ta mũthuri. Ũrĩ kũraya wahota kuona tarĩo mĩberethi ĩragathĩkanio, no Njeri aratwĩra wĩra ũyũ nĩ mũritũ. Wĩra ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩa irio cina hinya, tũthamaki, gatheri, tũnyeni twa kienyeji na gakima we ũkarĩa wega ũguo. Na kuona ũrĩ kũruta nguo no nginyagia wĩthambe. Rĩrĩa kĩbarũa kĩahũra hũdi kũraya na mũciĩ hatikoragwo na ũndũ ũngĩ o tiga kumagara. Nĩtũthiaga nginya Wajir, Dadaab, Mombasa, Eldoret, gũtigwo tũtathiaga. Itua rĩake kũingĩra wĩra-inĩ ũyũ rĩtiarĩ ihũthũ kũrĩ andũ a bamĩrĩ yake na makĩria mũno kũrĩ mũthuri wake. Hĩndĩ ĩrĩa amenyire nĩ ndĩrathiĩ wĩra ũyũ nĩakorirwo na ihinda rĩritũ mũno, no ngĩmuonithia rĩu nĩekũnjĩtĩkĩria tondũ nĩ gũteithania tũgũkorwo tũgĩteithania nĩgetha tũthomithie ciana. Thengia ya mĩnoga mĩingĩ wĩra-inĩ ũyũ no ũrĩ mogwati. Ĩno kĩmbo ĩno wona nyitĩte ũguo nĩ thiaga ĩgacomoka. Rĩu yacomoka nĩ kuonania ciacomoka ciothe nginya kũrĩa thĩ. Koguo nyamũ ĩyo ĩgũthiĩ nginya thĩ wa irima. Rĩu ũngĩkorwo ũtaikarĩte wega yũkaga ĩkoha mũndũ. Cuma ta ĩyo nĩ ĩcomokaga ĩgakũringa. Watho namba ĩmwe nĩ gũkorwo wĩthaĩte ũrĩa kwagĩrĩire ũtanaingĩra wĩra. Rĩu ũkorwo nĩ ta helmet, hĩndĩ ĩrĩa cuma ĩyo ĩngĩũka gũkũgwĩra tondũ nona nĩ ĩgũcomoka harĩa igũrũ, koguo nĩ ya kũrigĩrĩria mũtwe ndũngĩringwo. Njeri arutithanagia wĩra na andũ a mĩhĩrĩga yothe akĩgathĩrĩria ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ kao kuona nĩ mamũhete gĩtĩo. Amwe tũrutaga nao, rĩu tiga aya nĩ kũrĩ angĩ nĩ ta ciana ciakwa na nĩ mahete gĩtĩo mũno mũno. Kũringana na Njeri, ũnyihu wa mawĩra ti kĩgwatio gĩa gũikara mũciĩ kana kũgonderera, akiuga thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo matukũ-inĩ maya nĩ andũ gũcagũrania. Ici gũtirĩ wĩra wa atumia kana wa athuri, bata nĩ wĩra ũrĩa ũrahota kũruta na moko, to nginya mũndũ akorwo we mũthomu atĩ nĩgetha ũrute wĩra. Kwĩragwo Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda, kĩrĩa kĩnini athũkũma gĩaturanĩrwo na kĩrĩa mũthuriwe athũkũma. Njeri arauga nĩ mahotete kũhingia maũndũ maingĩ. Wĩra ũyũ nĩ mwega, nĩ ũngenagia mũno mũno tondũ nĩ ũthomithĩirie ciana kuma primary nginya makarĩkia form 4. Wĩra ũrĩ moko wa icembe kana karamu, bata nĩ umithio ũrĩa mũndũ arona. Susan Njeri nĩ kĩonereria atĩ gũtirĩ wĩra mũtumia atangĩruta, ũrĩ mũhũthũ kana ũrĩ mũritũ, bata nĩ kwĩĩtĩkia na gwĩkĩrĩra kĩo, kuona mothe kenda mabataro ma mĩciĩ ĩno mamwetereire na no nginyagia anyite itemi harĩ kũmahingia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, Njagũ Ngina wa Wandĩrũ.